Mĩeri 10 kuma rĩrĩa mũgithi wa kĩrĩu wa SGR warugũririo, na makiri ma Akenya makoretwo makĩhũthĩra mũgithi ũcio ũrĩa ũĩkaine ta Madaraka Express kuma na gũthiĩ Nairobi nginya Mombatha na thogora mũbacĩrĩre wa ciringi 700. No ona kũrĩ ũguo, rũhonge rwa kũrũgamĩrĩra mĩhang'o ya mũgithi nĩ rwaugĩte atĩ thogora ũcio nĩ warĩ ũrorwo werũ thutha wa kahinda, na kahinda kau rĩu karoneka nĩ gakinyu. Kuma mweri ũkĩte wa kana, thogora ũcio nĩ ũkwambatĩra na ciringi 300. Kuma tarĩki 1 mweri ũcio wa kana, tigiti wa gũthiĩ kana kuma Nairobi nginya Mombatha ĩrĩrĩhagĩrwo ciringi 1000. No ona kũrĩ ũguo, tigiti cia itĩ cia mwanya cia mũgithi ũcio iria ciũĩkaine ta first class cigũthiĩ na mbere kũrĩhĩrwo ciringi 3000 o rũgendo. Rũhonge rwa kũrũgamĩrĩra mũgithi rugĩte ruongereire thogora ũcio nĩguo rũhote kũngania mbeca cia kũigana kũgacĩrithia ũtungata wa mũgithi ũcio ta gũthondeka reri rĩrĩa yathũka, maguta ma mũgithi, thitima na maĩ marĩa mahũthagĩrwo nĩ mĩgithi ĩyo. Maina wa Wairegi, Inooro TV.